Rithathi rĩera-inĩ, rĩera rĩa kũruta maithori hamwe na nditimũrano ya maabitha a borithi na arũrũngani nĩyo mbica ĩrĩa yatinda taũni-inĩ ciothe kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Matuka matinda mahingĩtwo, onjoria magĩtigĩra kũhithũkĩrwo nĩ arũrũngani, kuona mũrũngano ũyũ ũkĩambĩrĩria mathaa-inĩ ma kĩroko gũtiuma na maabitha a borithi. Nduka ĩtagwo Magunas harĩa opposite ya ndutagĩra wĩra, ndĩrona nĩ njinĩrĩre ona gũtirĩ mũndũ wĩku ndathi kũ nduka-inĩ ya Bata ĩ abo naku iratũ ona marathamirie ira hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kuiywa. Alafu aba stage wanjũthĩrĩria we ũmũndikĩrĩria nĩ ũrona atĩ gũtirĩ ngari ĩroneka tiga andũ aya me mbere yakwa. Thitĩnji-inĩ cia matatũ gũtirĩ ngari ĩkũingagĩra na iria igũkuaga itiuma na gwa kũgerera kuona barabara nĩ ikũhingĩtwo na mĩaki. Gũtirĩ ngari ona ĩmwe ĩhotete gũkinya gũkũ, tũgũkĩte twĩharĩirie kũruta wĩra no rĩu nĩ tuona ũmũthĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka, ona nĩguo twera andũ meherie ngari gũkũ tondũ ona barabara kũhĩtũka ngari no mbeca iraruta, ũguo wĩra gũkũ Kĩrũgũya ti mwega. Mũgarũ na mũrũngano wa thayũ, imwe cia nduka ciatuangwo na nyanake gwĩthara na indo, onjoria magĩtigwo magĩtara hathara. One ciana icio ũrĩa iraroragwo igacoka igekwo maũndũ mate mega, rĩngĩ iraribero, itiraribero nĩ ũru tondũ nawe ndũraihe opportunity ona ndũrĩ waciĩta mũgĩikara thĩ nacio, koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũikara nacio. Wabici ya CDF ya Kirinyaga ya gatagatĩ yamundio mwaki nĩ nyanake ici iria ona itigwĩtigagĩra maabitha a borithi. Nakuo taũni-inĩ ya Embu, nduka nyingĩ o ũndũ ũmwe na mabengi ciatinda ihingĩtwo, ene biacara magĩtigĩra kũborwo nĩ arũrũngani. Nĩgetha ũmenye andũ aya matikoragwo mai genuine ya maandamano ĩ, makoragwo makĩenda kwĩya mathiĩ mana matinakinyia mita ithatũ makĩnambĩria kũng'aĩra na ũspindi na ngari cia borithi mongocete. Koguo nĩ kuonania andũ acio mataĩte matigucaga wega. No na gũkĩrĩ ũguo, maabitha a ũgitĩri mauma cemba kũng'ethanĩra gũthatia igeria o rĩothe rĩa kũbora nduka ici. Ũmũthĩ nĩ ngĩenda gũcokia ngatho mũno gwĩ security team ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Embu, sana sana Embu town, tondũ nĩ mageria kũthiria tũmandamano tũrĩa tũraĩ kuo. Nakuo kaunti-inĩ ya Machakos, arũrũngani matinda makĩmemania na maabitha a borithi na kũhinyĩrĩria maabitha a borithi kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũmaharagania. Mapolisi huku wanatumia live bullet while protesters wamevaa tu mask, hakuna kitu wanakosa. So tunasema mapolisi wafanye nini? Peaceful protest. Na tunasema one term siku zote. Kaunti-inĩ ya Kiambu, mbica yuma ta ĩno, biacara nyingĩ ikĩhingwo gũkũ andũ arĩa makũrũnganaga makĩng'ethana na maabitha a borithi. Wanabiashara wanalipia gharama ya wanasiasa wakiguruzana na wakivutana kule nje. Hakuna vile tunaweza fanya maandamano na tufanye kusikizwa na dunia kama tunagadamisa wanabiashara. Aikari a kaunti ĩno nĩ monanĩtie kwa kũiganĩra na ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũgĩterebwo. Ikiwa kufunga biashara siku moja yaweza leta maridhiano ambaye viongozi watafikiria wakae chini na Gen Zs, waulizane ni nini kinawasumbua, na watu wa kanisa waingie hapo wakiwa arbitrators. Nakuo kaunti-inĩ ya Mombatha, maabitha a borithi maikia ngono arũrũngani arĩa mekwĩyumĩrĩtie gũkũ magĩũkĩrĩra ikinya rĩa kũmauma marũa ma gũtabania mĩrũrũngano. We believe that this is a political mileage from some coastal leaders ambao wanaona Gen Zs ni tishio kwao. Waliona kwamba namba za Gen Z ziliweza kujitokeza on the 25th na wanaogopa ya kwamba msururu ukiendelea hivi wataweza kutolewa kwenye uongozi. It is not sustainable to maintain the police on our roads so that you scare the citizens of this country to go on the street and bargain for what is there. In fact, but demand. Sisi jamani, we are so broke to buy fear. Nditimũrano ya maabitha a borithi hamwe na ũthũkangia wa indo ĩno nĩyo mbica ĩrĩa yatinda gũkũ mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũmũthĩ, onjoria magĩthiĩ na mbere na gũtara hathara nene kuona matinahota kũhingũra biacara ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.